Tafarira ya njera-inĩ citũ na wathi ũyũ mwerũ wa Inooro TV ũmũthĩ ĩrambĩrĩria na gũkuonia mbica cia thĩinĩ wa njera. Gũkũ nĩ njera nene ya arũme ya Kĩng'ong'o mwena wa Nyĩrĩ. Tareke nyambe ngũrie kĩũria. Mũndũ no atũre mũtũrĩre wake wothe thĩ acoke akunũke rĩngĩ aikare mĩaka mĩna njera? Nĩkĩo njugaga njera kũrĩ ũhoro mũgarũ na ũrĩa tũĩ. He mũthenya wa kuma ndio nĩ ũrĩkũ tondũ kwoho gwakwa ndohirwo mwaka mũthiru 2023 mweri wa mũgwanja na kĩoho gĩakwa njohetwo life na mĩaka 10 igũrũ. Niĩ mũno thĩinĩ wa njera no ũrĩa niĩ njikara ndeke njuge ũrĩa niĩ hakwa ũrĩa njikaraga mũno thĩinĩ wa kanitha ũrĩ haha tondũ niĩ hakwa ndĩ mwendi Ngai na mũno kũhoya tondũ uguo noguo njũĩ icio nĩ cirio ciakwa cia mũgendi. Ũyũ nĩ Peterson Gĩthĩnji na enjera gũtũra tene na tene. Life tita ũkiuga ũgĩtindĩke life nginya ũgĩkue ningĩ ũriũke ũtindĩke ngĩ 10 ningĩ igũrũ. Tita kũmaanisha ũguo mũtũrĩre waku wothe ũthirĩre njera wathira ningĩ ũriũkĩre ningĩ woerere rĩngĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere mĩaka 10. Rĩrĩa niĩ ndaiguire jaji nĩ anjĩra ndakũnyitana mahĩtia merĩ na niĩ ndio ndarĩ first of all ndio yote kana atĩ ndirũ ndagĩkĩte rĩ ngĩigua nĩ anjoha kĩoho kĩa mĩaka 10 na maica igũrũ rĩ nĩ ndambire ngĩũria atĩrĩrĩ gũthiĩ gũikara mĩaka life njera njoke ndakua njoke njonjoerere mĩaka ĩngĩ 10 thĩinĩ wa njera rĩu ngĩra mũtumia ona kaba gũkua ona mũtumia akona mwĩrĩ hĩ akohe mwana gatawa nĩ ingĩakua njera tondũ rĩrĩ atibata ngaikare life nguĩre njera njoke ningĩ ndindĩke mũtũrĩre ũngĩ. Nĩ wa Karatina na ohetwo Nyĩrĩ na ũguo hihi no mũciĩ. Kũrĩa nyumĩte nĩ Karatina kũndũ gwĩtagwo Gacũĩro. Gũkũ nakuo nĩ Kĩng'ong'o prison. Gũkũ ũrĩa nĩ ndĩreka nĩ kũnyitwo nyitĩtwo na ngatuĩka wa kũhingĩrwo gũkũ kuohwo na kuohwo gwakwa njohetwo nĩ ũndũ wa ihĩtia itekĩte. Niĩ ndirona ũrĩa maica na mĩaka 10 ĩngĩthira ndĩ thĩinĩ wa njera tondũ Ngai ũrĩa tũhoyanĩtwo nĩ ahingũraga mĩrango na andũ magatuĩka kuma. Ta thikĩrĩria harĩa thabarĩ ya Peterson kũingĩra njera yambĩrĩirie. Niĩ ndĩ raia ndĩ mwena wa nja ndatwarithagia nduthi itũra rĩa Isili ndarĩ chairman handũ hetwo 5 Street opposite Bangkok na twambĩtie o harĩa handũ hetwo Senti nginya o garage harĩa hetwo Madina Mall. Kũnĩ kũ ndarutagĩra wĩra wakwa wa nduthi na makĩona ndarutaga nginya wĩra wa matatũ na wa ngari harĩa wĩra wonekera niho ndahĩtagĩra ngima family kahũna. Thabarĩ yakwa ya gũka njera yatuĩkire ya kũnyitana 2020 mweri-inĩ wena ko ndirahĩtia thutha wakwa kuma Nairobi hĩndĩ ya corona yatuĩkĩte ya kũinainia bũrũri nĩ ndatuĩkire wa kumagara na gũka thĩinĩ wa itũra rĩa gwitũ rĩa Karatina na Karatina ngĩtuĩka mũndũ wa tondũ ndagĩtũrĩte kuo mĩaka ya gatene nĩ ndakuaga na nduthi kuo na twakuaga na nduthi kuo nĩ ndambirie na ndoka na yakwa ngĩambia wĩra kuo na ndĩ handũ hetwo cooperative Karatina nĩ ndonire mũhiki twarĩ ndũgũ 2009 to 2010 na ngĩmwĩta ngĩmũria ũtũraga kũ na kĩnjĩraga atũraga okuo niĩ mwene na niĩ ngĩmwona ndĩ okuo ndaugire njũke tondũ corona Nairobi nĩ tũreheire thĩna ndauga nguhĩrĩrie mũciĩ mũirĩtu ũcio nĩ atikinyira andũ akĩnjĩra hĩ wanĩ nduthi ngwetha ngua ngĩmwaya gĩikaria ngũkue ũrathiha kĩnjĩra ndathi gwakwa Karĩndũndũ na ngĩmũtwara thutha wa gũkinya Karĩndũndũ ndĩingĩria ndamũingĩra hau bara-inĩ ndĩingĩrire gwake ngĩmũkua rita rĩa mbere rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ rĩa kana nĩrĩo anjĩrire nĩ ahikĩte na akĩingatwo na ciana ciake 2 ngĩmwara ndũkamake tondũ athuri maigũ ciana no ũkũrera na ciana no igũkũra tondũ tu wambe ũwĩteo we mũhiki nake agĩkĩnjĩra nĩ ngwĩyũmĩrĩria ngĩkĩmwara we wĩyũmĩrĩrie handũ hakinyire we mwene ngĩmũkua ikua rĩngĩ akĩnjĩra ingĩra ũgeithie ciana ũkĩonaga ona ũrĩa watigĩte mũniro rĩa ndautaga wĩra na kũu kwanyu nĩ anenehire ngĩtuĩka wa kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yao na ngĩona ciana na ngĩrugĩrwo na ngĩtuĩka wa kũrĩa na ngĩkena tondũ ndakĩnyitwo ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩrĩa ndatuĩkire wa kumagara ngĩcoka na taũni na ngĩcoka kũinũka gwitũ mwena wa China rĩrĩa ndacokire gũikara thikũ 2-3 ningĩ ngĩmũkua o rĩngĩ ngĩingĩrire itarĩ rĩngĩ nĩ ndacoka acokire kũnjĩra ũrĩa arenda tũkorwo twĩ hamwe tũrere ciana niĩ ndamwĩrire hĩndĩ na family kũmwĩra ndĩ na family nĩrĩo nake we enyitire haha akĩnjĩra
enyitire njohero akinjira utajua ujui to ni ndireraga ntukurera ciana hamwe nawe ni renda mwirire ndihoto guo arenda akinjira utajua ujui ni ndiatindanira nake na ngithi ndathi mucio ndu ucio no angire muno tondu kwari Thursday Friday kiroko ngiukira ngiuga ni nguthi kwi mutumia muiritu uria kamuri niki aradicire maisha thutha wa guthie gwake kiroko ndiamukorire buroti ire ikaraga ndakorire kana kanini gake ka miaka 7 gagwitwa Abigail ndenda thire ngikoria mamu eko akinjira mamu ne mathire gutumo njuiri na sister yakwa tondu rucio Saturday kwi handu tugathie uhiki ngikera reke ndimuhure thimu ndimuri haria mari ndiramubatara gakinjira muhure ona ntwarie nake gukumuhurira thimu aje ndimwetere ndagika 2 andu aria mokire uga ndagika gitwe wokire arumeri umwe akinjira niwe cifu cogi nake akinjira na muthigari gwacokire gugithie atia githinji makinyingiria nyumba ya mutumia ucio kia hinya na makihura mbica 3 ngimoria mbica ni ciake makinjira yehe ni ndi muthigari nake onake ni cifu hau niho madam majirie ndimere uma uria kurathi makinjira ira ri orare na guku ni ratigire wanyita ciana 3 ciene kia hinya ngimera yehe ni ciana ciene nyitete kono njike gikota giki ndingicoka haha na kono njike gikota giki haha uguo wando ko ndingire itura riri mundu gwitwo cifu ucio neugire ndwaro borithi na ngituika wa kwandamana cifu na muthigari ucio twithi nginya police station ya Karatina police station ndakinyira borithi ndakorire kwandikitwo iratathi-ini ndibarite ciana 3 thutha kwa nyitire ciana ici 3 ngimera ni undu tocio ni ndiui na ndirinde kondu tocio nirio andu acio macokire kuga njikio cero ndaikio cero nirio ndacokire gwitio 300 nine case ni ndietekirire ndamene mbeca ndigirwo ndwara igoti-ini muthenya wa ndatwarirwo igoti-ini kwi muthenya wa Monday ndiatwarirwo na case iria mandikite haha ndandikirwo nenge ya guthi kwirwo ati kuria ni ndirahutirie mwana nyondo kwirwo ndiamuhutirie nyondo na ndiamuria ati private side yake na ndiramwira ahutie uguo ni gudathire guthomerwo thiini wa igoti ni ngirega ndarega nderirwo kuma na ciringi bodi ya ciringi 100 na noguo ndagikire ngetha mondutiri na ngirutirwo na ngiuma ndatindika cira gikinya handu ndathi kuria ciuria makarega ngetha wakiri nake okamoria ciuria ria muthia ndokire gutuika ni ndatuika wa kuohwo cira warikireirie ha ucio no wandigithirie tondu gitumi kia muno njigirwo giko giki ni ukone ndaregire kuhikia mutumia uyu tondu ndamu promisete o 2010 29 to 2010 ngamwa gaka kana tukutukarera na tukamake na gucoka gutiga gwitu nake no ani ahikire nake yakana gakeri riu koguo ni nani riria ndaturie ngiguria kinwa na ngihikania ndahikania no riu ndingehota gutirania nake ndino uyu gitumi kia jaji ajohe haria enyitirire augire riria ndari thiini wa muci wa mutumia ucio ri ndatumire mwana uria munini mwana uria munene nduka agire iria na mugate na matumbi handu horia munene athie atumire uria munini tugitugo na uria munene gwituka ni ndamonagia video cia kindu gigwitwo corona virus thiini wa thimu yakwa na nima thimu yakwa thiini wa muci ucio ni onago video cia corona na ikiono video cia corona ri nie mwene gwatumanwo nduka twatigwo na mwana mwiritu uyu waria uyu munene nderero ndanyitire ri report ile yandikithirio gwatwikire nyina agiuka thina achara hwaini kwatukania anyitirwo kia hinya ni nie na gwathio borithi gwituka nyitite ciana 3 guthie thibitari gutwara tondu ndagwira mwana ucio ni ndenda kuona marwa ma ndagitari mwana ndagitari ugire na kanwa gake mwana ucio atwarirwo mwana wiritwo ne munyite kia hinya nowe amurora akorie mwana ucio ndari undu ekitwo hindi no yothe mutumia waku eko nie guku muci ndokire tondu wa mbere tutindire na ciari ndire my brother uroraga muci we mutumia twateithanagia nake muno thiorore muci na ni ndigona ciana thiorore muci na ndigo ngiko koni ona hindi ngithie hindi ya corona ndathiete ndio wika ngikua tuiro tungi ndatwarite muci tondu ndarithagia tugombe hau hindi ndo ndatwarite na gatuthi nginya muci hindi oni ona ngimutiga muci ndacoka kumwira uria gwathie na uria gwathie akimaka muno tondu ona korwo giko gikinderagwo ni njikite ingia kiambiti na ciana ciakwa kana ciana iria mami twagikua atigite ciairitu ngacirera nginya igakinya haria ikinyite koguo ni undu ucio no atwikire wa kumakia ona wa kunjikira hahu torandi kwa mutumia ucio nyumba ria ndarugagirwo cai na matumbi tondu ndarugagirwo cai na matumbi kwa mutumia ucio ri ndarugagirwo cai na matumbi na ngirugirwo na ngiria mugate ona turatuma na nduka turatuma mwana uyu munene athi agire iria ero ni nyina agire iria
ero nĩ njinagĩrĩire gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ ndahutia mwana na ũndũ ũcio no atuĩkire wa kũmakia. Cira waritũhĩire ha tondũ ũrauga ndũrĩ na ũcuke wĩ njera? Kĩndũ kĩa bata no kũhoya Ngai tondũ nĩ njĩtĩtwo nĩ igoti na no njĩtĩte nĩ rĩkũnjĩkĩra maũndũ marĩa nĩngũtuĩka wa gũcokereria raia njokerere famĩlĩ yakwa. Mwaka ũmwe njera onakorwo ũgũtũra maica maku mothe njera ũmenyete atĩa? Niĩ kĩrĩa thomete nĩ atĩ handũ mũndũ anakorwo arĩ especially mũno ithuĩ arũme ũkorwo wĩ handũ thĩinĩ wa relationship yaku na mũhiki fulani kana mũndũ fulani mũtiganĩte gũcokanwo nake ngona arĩ ngũri tondũ wa mũcoka nĩguo tuka wa kũrĩa mũndũ tondũ korwo mũhiki ũyũ ndiamwĩtire ndĩmũkue na nduthi ndĩheigane ka 50 ũguo rĩ nona ndingĩekorire kũndũ ta gũkũ ũguo. Mũtũrĩre wa njera nĩ mũritũ mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere kũgĩraga irio haha na raini tiguo wamenyerete raia gũtaragwo maita hakuhĩ 7 mũthenya ti ũndũ ndekora raia njĩkĩte ũndũ ta ũcio ũguo kũhingĩrwo na hingo 7 kĩa mbere gĩa kerĩ nginya kĩa 7 nginya ũriumĩra barabara ti ũndũ ndoĩ no ngũndĩkore kũndũ ta gũkũ ũguo. Rĩu koguo niĩ hakwa he maũndũ thomete maritũ mũno atĩ ona ingĩtuĩka kumagara thaa ici thiĩ raia he gĩthomo thomete kĩingĩ mũno gũkũ. Ndũmĩrĩri yake nja wa njera aratũma ngeithi. Nĩ kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kwarĩria mũtumia wakwa ndĩmwĩre arĩ o harĩa arĩ ndĩmwĩre arĩ harĩa iciri ndĩmwĩre atuĩke wa kwĩyũmĩrĩria Ngai atũhoya nĩ agũtuĩka wa kũhingũra mĩrango na tũgũcoka tũrere ciana citũ. Nake mũtumia ũyũ nake wanjigĩrie etagwo nyina wa Sara nake ndĩmwĩre ũũ niĩ hakwa ndikona ũru nake ngoro-inĩ na ndirĩ ona ũrĩkũ ndamũkuire kana ngũmũkua tondũ Ngai nowe ũĩ gĩtũmi kĩa ngoro ndĩ haha ũguo. Niĩ hakwa ndiko ndĩmũkuĩte ũguo anjĩkire niĩ ndamuoheire na ngĩmũnengera Ngai. Niĩ ndirĩ ngiraji nake kana ũndũ wothe mũru ta atĩ niĩ hakwa njũĩ Ngai nĩwe ũrĩndĩhĩtuĩka wa kũndĩhĩria. Ehe niĩ ngũmuohera tondũ rĩrĩ ti niĩ wika ndĩ kũndũ gũkũ na ti niĩ wika njigĩrĩirwo. Njera ĩno ĩna andũ makĩria 1,000 na kĩndũ 400 na ũrakora nĩ developments cia airĩtu angĩ ũrakora nĩ andũ maigĩrĩirwo magatunywo mĩgũnda athuri matunyĩtwo mĩgũnda makamba gũikio gũkũ nĩgetha mĩgũnda yao ĩthiĩ makaigwo nĩ manyitire mwana wa mwaka ũmwe mĩaka 2 mĩaka 3 na ona marĩ o gũkũ nĩ oigwo magĩkwĩra niĩ Ngai nowe mũnjũrĩria. Niĩ gũikara wakwa ngũikara o harĩa Ngai nĩ ndĩhokete o Ngai wakwa na kũmũhoyaga maingĩ na gũikara itarĩ na stress tondũ gũkũ weigĩrĩra stress nĩ ũkũrwara ironda cia nda na ũtuĩke wa kũgĩa kĩndũ gĩtwo pressure. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya arũme ya Kĩng'ong'o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ.